Nitukoretwo na mathina maingi ma mental health, na one of the major issues ni nginya gukorwo na stigma, ugakora ati in our society tugaga andu acio ni marugire hakiri, tukariganirwo ati mathina ma mental health no turi ongirwara guoko kana kuguru, kana uri ongeigwa mwiri ni uraguthinia. Na ni njui mbeũ njithi ni makoretwo na maundu macio, ni urakora andu ni marauma thukuru magakora gutire na mawira, magakora matire nginya na access to funds iria mangeiga biashara, na nikio tura launch the Hustler Fund. Na nie ni njui ati going forward ningukorwo nginyitira mbeũ njithi, next year tugukorwo tukilaunch initiatives cia kuthomithia andu na kuhurana na mental health, SGBV na nginya teenage pregnancies. Koguo ndingikata mugamiro wa atumia na kigina kiria heto, the mega amount ria njugaga ni 7 million per constituency, ni kuona ria ndingi sensitize community na ndiroria atongoria aria angi othe mathuritwo Kirinyaga county, o mundu ageria nyitire ni undu aya ni mwandu magakorwo rucio na tutingienda Kirinyaga agikorwo ati uroko gakora tutirahota kunyitirira mbeũ njithi ni tuga the next generation ni the future of this nation. We are here, we are where we are today because somebody somewhere sacrificed at one time and gave us an opportunity. So we are here to allow the youth to take advantage of this opportunity to showcase their talent so that they don't involve themselves into various activities that are not good for their health and for their future. Na muthenya wa munde ni tukorirwe na finals ya Kirinyaga Talent ya tukoretwo tukiambiriria audition sub county competition, na umundi twagiuka finals, na gitumi gia gukorwa tukibaririria kana gutabarania event yo mundi ni ukorwa mbeũ njithi ni tuonete ni tukoretwo tukikwa kando ni atongoria na mawira makwa makiaga. Thank God we have our own women rep uria akoretwo akinyitirira mbeũ njithi na njira nene, tondu ndamu reach out ndanarega guka kana gu support kana gu facilitate. So ni turanjivuniira tubianita mbeũ njithi gukwa no mwa situ at least either wa elective position, that is women rep, na tukoria nginyagia atongoria aria mangi makora makinyitanira na mbeũ njithi activities iria marikorwa magika makama support, tondu andu aingi nurakora magituika depressed, mundu na thomire agia degree ndarona wira, no through talent iria Ngai amubete no kore akiani mbeca nyingi nginya gukira wira wa office. Tumonu andu aingi muno makima mabururi ma Kenya makathi mabururi manja, na angikorwa aciari make matirevotete wakora nginya na makira kana athomithie ciana icu cingi. Koguo ni turoria nginya county government, at least our governor Her Excellency Mumbi wa iguru ni turakuria mbeũ njithi ni irarira Kirinyaga ni ukwa mena taranda na matiwe nginya bara mangikinya ofisi ciaku, na ara turakinyira moka magatwira ndo nginya twandike marua, na marua maku magigakinya ofisi iria uri no ukorwo ringi ni kithurano kiria kingi gakwa gigiuka ati kwina kigina kiria akoragwo atengeretwe. Twina umati ona county kwina kigina kiria akoragwo atengeretwe kia youth reke kimakinyire aria mekuthoma mathome aria marenda gutwarithaniria, yani we want to train our talent. Tariu meciria mbeũ njithi no njuge kiria gitumaga kimanyite thiini wa meciria ni tondu mundu ucio ena undu wi thiini wake, no tondu ndari na mundu wa kumunyita akaona ta gutari na wira angihota kuruta na akagia na meciria maingi, ugakora ni kwina njuragano nyingi, kwina unyui wa njohi na ndawa cia kurevia, no mundu ucio angionire mundu kumunyita njara hindi iria kiheo giake akimenyire na gituike gia kumuteithia ni kuhota kwambarara na ahote kuhurana na ndawa icio na maundu maingi magirire kuhitukira kwambarario thiini wa iheo ciao. Kenjuge gitumi twina iheo na akorwo gwi kindu gikoragwo gikiega ni kiheo, ni tondu kiheo no gitumi othie nginya nja ya bururi ta muiritu wa guku ngurubani uria ura mixagira andu kuria World Cup ahuthagira maguru ni kiheo giake. Riu andu aingi ni magaga gukira ni iheo ciao na magakora ni marahuthira kunyua ndawa cia kurevia kana kuhuthira njohi nyingi muno ni tondu wa kwaga bata wa kiheo kiria mundu ahetwo, na gutire kindu kiega ta kiheo giki uhetwo ugikiambararia gikambarario na gigagutwara kunene, ni tondu no ukore no gietho nginya thiini wa thi kuhitukira kiheo giaku, no wikore thiini wa thi ugietho ni mabururi manene ona ukorwo mundu wi igweta thiini wa bururi ni tondu wa kiheo. Na kuria turi twina iheo no thina witu korago uria ungitunyita njara kana uria tungiambarario nigetha iheo citu ituike cia gututeithia. Kali no nyende ikorwo kinyitirira mbeũ njithi muno
nĩ tondũ akorwo kwĩna andũ makoragwo marĩega nĩ mbeũ njĩthĩ, mũndũ wamenyete kĩheo gĩake na agakiumĩria thĩinĩ wa ngoro yake, mũndũ ũcio nĩ ekaga kaũndũ kau ena ngoro njega, na ũgakora nĩ ara perform na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ ũndũ wĩ thĩinĩ wake. Koguo no hoe thirikari ĩthiĩ na mbere na gũkĩria iheo citũ, na nĩgetha ikorwo igĩtũteithia ta rĩu aini, mĩbira no ũkore kwĩna athaki marathaka ona gũkĩra arĩa marathakaga World Cup, no tondũ kũrĩa marĩ macinani matingĩhota moke manyitwo nĩ timu cia Kenya ta Harambee Star, no ũkore mũndũ ũcio nĩ athiĩ athakĩra nja ya bũrũri kũhĩtũkĩra kĩheo gĩake angĩona mũndũ kũmwambararia. Tukoretwe tukithiũrũrũka Kirinyaga kaunti nĩ ũndũ wa kũnacha talents, tondũ nĩ tũmenyete mbeũ njĩthĩ mena taranda, no ĩndĩ nĩ magaga andũ makũmanyitĩrĩra, nginya tũrakinya bandũ tũranyitana twĩta youth leaders, tũruga nĩ tũkũthiũrũrũka tũmarete bamwe, tuone ũrĩa mangĩbota gwĩka na nĩguo tũbote kũmasupport kũbĩtũkĩra atongoria mitũ, kũbĩtũkĩra ũboti ũrĩa tũbetwe nĩ Ngai, nĩgetha mabote kũthi na mbere na makinye gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Twacuthia nĩ tũrona anake mitũ mekaraga gũkũ mĩkĩrani ya barabara, tondũ rĩngĩ anake nĩ mathomire makĩaga mawĩra, mũndũ ũcio aga wĩra oka akora kwao na ndena support kuma gwĩ family, ũgakora ingĩrĩra kũnyua ndawa cia kũrebia, ũgakora mũndũ ũcio ambĩrĩria kwingĩrĩra tũici tũtũ petipeti, akambĩrĩria na ngũkũ ũgu, mũgacoka mũkiigua nĩ aratuĩkire mũkora mũnene na kũu ũgu bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa kwaga wĩra, kana nĩ tondũ wa gũkorwo ndena bandũ angĩnyitĩrĩrwa, ndena mũndũ angĩmũnyita njara nĩguo abote kũthi na mbere. Rĩu tũrona ũboro ũyũ wa mĩrimũ ya meciria nĩ wingĩbire mũno, na tũruga no nginya twingĩre Kirinyaga, mbeũ njĩthĩ tũtuĩke makũmanyita, tũmacokanĩrĩrie bamwe na nĩguo matige kũthũka hakiri nĩ ũndũ wa